Nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ Kĩengei Live. Yeah! Mwĩroreri wa ratũrore mũciĩ gũkũ gwĩtagwo Sahara West Home, na nĩguo tũkorwo tũgĩkinyĩra live thĩinĩ wa Kĩengei Live. Rekei tũnyite ũgeni andũ arĩa me mũciĩ maratũrorera, tũmanyitei ũgeni na rũhĩ rwega. Thank you very much mũroreri, rĩu ũnyitanĩre na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya mũthia. Wegekwo wĩkenere, wĩhurũkĩre, ikarai thĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria kana guka wa Nairobi, na nĩ ndĩrakũnyita ũgeni. Rĩu geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ guka wa Nairobi. Rĩu tũmĩkaga twa gĩcagi twĩ marĩtwa mangĩ bani bani, upendo, umoja, hazina, roho safi. Eh? Igua atĩ mũkagetagwo Jubilee Hotel. Hau nĩ harĩa wĩingĩra, nĩ tũmĩkawa tũrĩa wĩingĩraga, ona waiter ndarabatara gũkũria ũrenda kĩ, okaga na cai na mandathi merĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ũmenye o tũmĩkawa tũu ũraigua rĩ, ũngĩikara flat ĩna tũmarĩtwa o ta tũu. No no ũngĩenda gũikara flat, ikara flat ĩna marĩtwa ma gĩthũngũ. No ũngĩikara tũflat twĩtagwo Imani flat, Jikaze. Jikaze utatoboa. Kwanja jikaze utatoboa, rĩu ũkoragwo rĩu nũ tũkũhũthĩra example ũka. Rĩu ũngĩthiĩ, ta rĩu tuge wĩ kanda na ndũhikanĩtie, plot ciĩtagwo jikaze utatoboa, ũthiaga ũnyitĩte kahiki ũũ. Rĩu ũthiaga ũnyitĩte kahiki ũũ. Tũtwarane wega ta rĩu wĩna celeb. Ti ũthiĩ haha ta mwĩna Kimani wa makara, sawa? Rĩu ũthiaga ũkanyitĩte ũũ. Rĩu atumia arĩa magũthũire, thiĩ ndũgũtinda ũrugarĩ-inĩ ũyũ. Rĩu plot icio nĩcio ikoragwo na ndumia, he ndumia cikara harĩa mwena, mwetũkĩte na kairĩtu ũguo rĩ, ũkaigua ndumia. Na cikwaragia topic tofauti. No wahĩtũka na kairĩtu ũiguaga cikĩina, arĩa aganu no marĩthira, arĩa aganu no marĩthira, arĩa athingu nao magacĩre. Rĩu nginya mũkĩambata na kairĩtu, already nĩ gakoragwo karũgĩire. Kwanja mũthia, kwanja gũkua rĩu wana mwakinya gwaku, tondũ mũthiaga first floor kwa neighbor kũranunga thamaki na cabaci, kũu kũngĩ kũranunga pilau, mwakinya gwaku gũkanunga iratũ. Aya, othe wĩ kuma Nyĩrĩ handũ hetagwo Kagonye, cokerai guoko kwanyu mũndeithie kũrehe Karũmbo Mũkũrinũ. Karũmbo, Karũmbo. Mũrĩega, nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi cianyu mũno mũno arũme arĩa othe marĩ gũkũ. Airĩtu a Nyĩrĩ manjĩire ndĩmũgeithie, nĩ mwaciamũkĩra? Na manjĩra tũmĩtugo mararĩ natuo rĩu nĩ matigĩte atĩ matireka ũguo. Nĩ Nyĩrĩ harĩ hĩndĩ twathũkia rĩtwa biũ, makũrĩ hĩndĩ twaikarĩrwo kwanja arũme a Nyĩrĩ, no niĩ ndĩ sawa by the way, niĩ ndĩ chonjo. Arũme a Nyĩrĩ kũrĩ hĩndĩ twaikarĩrwo nginya mwana agĩtia mũgate angĩretirie na gĩthweri ithe no kũra, kana karetaga nyina atĩ mami mkate mkate, ũkona ithe ora tondũ araigua ta kũrerwo atinio. Oh my God! We kũrarĩ kũru ĩ, no rĩu nĩ kwagagĩrĩte, rĩu nĩ kwagĩrĩte, rĩu ti kũru. Ĩ, nyumĩte Nyĩrĩ na njĩtagwo karwĩmbo ga gĩthomo mũkũrinũ wa Obadia, mũtungatĩri mwĩtungatĩri mũthĩnjĩri wĩthĩnjagĩra akarĩa komapa, no niĩ ndithĩnjaga ng'ondu cia ithe witũ, tiga ingĩgĩcemania na ĩmwe noru ndingĩmĩohera. Ĩ, nĩ ndiru nayo ndĩ gũkũ thĩ, niĩ ndathiĩ igũrũ nĩ ngahoya kũrekerwo. Ĩ, ndĩ wa mũtimia ũmwe nĩ wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Ĩ, hakĩ mwĩrĩ ndĩ mwanake No njagĩrĩire gũkorwo ndĩ mũthuri ngetua ũru. Ĩĩ, ti inyuĩ ti niĩ ndĩraugire, nĩ inyuĩ mũratũcambirie. Tũngĩona Mũkũrinũ University mũthenya wa graduation, ũmenye ũcio uma kũhũra mbica. Thĩna ti ithuĩ, nĩ gakũbia kau ka Matiang'i kangĩohwo atĩa igũrũ wa kĩremba. Ti ta ũkĩdecidire gũkĩgraduate kana ũkĩhonokokwo, ũkũrinũkũrũkwo. Eh? Kuora kĩremba nĩkuo gũkũrinũkũrũkwo. Akorino ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩtũmaga mũkorwo mũtũhũthĩtie ũguo. Yaani ndimenyaga nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ. Harĩ kaũndũ tũkoragwo tũhũthĩtio na rĩu rĩu nĩtwacanũkire by the way. Rĩu tiria tũracinagĩrĩra iraĩ, tũgĩtwarithagia mũithikiri. Rĩu twĩna nginya mapurando. Kũrimũ. Akorino, by the way, ta rĩu gũtuĩkaga atĩ anga gũtirĩ mũndũ ũngĩringa kĩama. Kĩama mũndũ ũrĩa waringire, no kanda ĩrĩ ho yetagwo Mose. Ona niĩ nĩ ndĩraringire kĩama. Ndĩraringire kĩama. Kĩama, kĩama, kĩama ndĩramũringire tondũ kĩama arokire aranjogotha. Na ndingĩrumwo ngire. Tondũ nakĩo kĩremba ndiohete ngundi-inĩ. Ngũkũringa kĩrĩa mũtwe na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Atĩ rĩu kĩama niĩ anjogothe. Kĩama ndĩramuĩte nginya igũrũ ũguo. Kwanja ndendaga kũmũikia mũtaro. Ateithirio nĩ raia yahĩtũkaga hau. Rĩu thĩna ũrokire kĩama athi gwa cibũ athitanga. Cibũ kwabocirwo ete mũcemanio. Naguo mũcemanio ũcio rĩ, kĩama arĩ na issue, koguo ndokire. Rĩu cibũ okire kũria andũ arĩa mokĩte mũcemanio. Atĩ, nũ waringire kĩama? Gatimia karĩ harĩa thutha, tũtimia tũrĩa twa mũcene gakĩoya guoko igũrũ gakiuga, nĩ Jesũ. Ti kĩama kĩu nawe. Ndĩroria atĩrĩ, nũ waringire kĩama na ihiga? Gakĩoya guoko igũrũ, nĩ Musa. Aringire kĩama akĩhũthĩra ihiga, rĩkiuma maĩ andũ makĩnyua. Ti ũguo, andũ arĩkũ? Ciana cia Isiraeli. Eciragia nĩ kĩama. Rĩu nĩ marĩtwa marĩa mahĩngĩcaga mũndũ. Na kĩama rĩ, by the way, kĩama nĩ kĩmũndũ kĩrĩ mũtino tondũ kĩama, tondũ mũraigua atĩ arĩ ũrũme ũguo na ndaringagwo, ararathirwo nĩ njũkĩ arakua. Tondũ mũraigua atĩ nĩ mũndũ mũnene, ararathirwo nĩ njũkĩ arakua. Tondũ athire gũthaka na njũkĩ, na njũkĩ nĩ mũici wa mĩcinga, arahũrirwo rithathi ici. Kuba. Marĩtwa mangĩ, marĩtwa mahĩngĩcaga mũndũ. Ahĩndĩ nĩ very romantic. No njiguaga atĩ anga mahoyaga ng'ombe. Is it true? Nĩguo ahĩndĩ mahoyaga ng'ombe. Nĩguo gũtuĩkaga atĩ ahĩndĩ mahoyaga ng'ombe ngarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu ĩyo ona nĩ yatiga gũtuĩka serious na nĩ yatiga gũtuĩka ũndũ ũngĩ, rĩu ĩyo nĩ funny. Rĩu imagine mũkĩhoya ng'ombe na nĩ ng'ombe ĩthiaga kahinda o harĩa ĩrĩenda. Hatirĩ difference ya ng'ombe cia gũkũ na cio hĩndĩ. Ũkaigua andũ mauga atĩ, Ngai maitho tũhoe. O rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku ng'ombe. Ũkaigua ũrĩa arahoithia atĩ, shh, ambai mũkire hanini ĩrĩkie gũthuguma tũhoe. Ng'ombe ĩgagĩthiĩ na mbere na gũthuguma yarĩkia, ũkaigua reke ithuĩ tũthiĩ na mbere. Ng'ombe ĩno, Ngai, rĩu cibihevaga ota cia gũkũ ng'ombe icio. Aragũrire Ngai hũrani, ĩyo no muohire mũkĩhoya. Arabu rĩu ũrĩa wonaga atĩ kũrĩ Agĩkũyũ mburũka, ũgakora kwĩna mburũka ya ng'ombe cia gũkama, ng'ombe cia nyama. Rĩu ũngĩigua tũmburũka tũngĩ twaumĩra ng'ombe cia kũhoya. Rĩu we nginya gaigũtarĩria, none ĩno ng'ombe ĩno kũmĩhoya rũcinĩ thaa inyanya mabata nĩ ũhingĩirio. Thengi njĩtagwo Karũmbo. Karũmbo wewe. Mũthuri wa gwitũ arĩ mwarimũ na atũragera nginya ciana ciake. Niona itanakua no ngeka research. No we rĩ, ngwĩciria kuma e cukuru rĩ, atũire endete ndege. Rĩu akĩra mũriũ, Ndĩrenda twake ndege mũriũ. Na niĩ ngũingĩra ikũmbĩ rĩrĩ, hingĩrwo mũnjĩte ndarĩkia science ĩyo. Rĩu akĩhingĩrwo ikũmbĩ. Rĩu mũtumia maiguaga menja akiuga diaphragm, diaphragm njĩkĩre kĩ? 7 meters ũraihu wakwa no ngiĩ. No rĩu waigua indo iria aretia nĩgetha ake ndege rĩ, ũkaigua ĩyo ti ndege. Mbũrũ tacaria mathirebu mana na nduramu igĩrĩ na nĩ aumire nja na system na magĩaka ndege na mũriũ. We warora nĩ mũkona nĩ ĩroka ndege, no thĩ nĩ mathirebu, mwena nĩ nduramu na tũcicio we. Na nĩwe nĩ ombũkire, nĩ ombũkire na andũ a gĩcagi magĩtwo. Rĩu nĩ Saturday nĩ kũrombũkio ndege ya ithe wa mbũrũ. Rĩu andũ othe nginya mũmbunge wa gwitũ nĩgetha yombũka auge nĩwe, achievement nĩ yake na nĩ ya rĩu nĩguo mekaga, arũgamĩte hau na ithe akĩũria mbũrũ maingĩra ndege, nĩ wakua makonia Maki baba. Ĩ parachute kaĩ tũgũcemania. Ĩ parachute kaĩ tũrauma naku. Kĩreke njikie mana. Na nyamũ ĩkĩũmbũka na andũ magĩ celebrate kwanja. Rĩu hau andũ othe nginya arĩa maramũthũire nĩ wacio mbũrũ kanja akamwĩra ndũrute moko njogeithie mũirĩtu wa Wambiti. Kĩrimũ gĩkĩ ũkahikania ũrĩa mokũhikania wĩ thĩ na wombũka ningĩ ndũrĩhikania. Na ndege ĩgĩthiũrũrũka kĩndũ ndagĩka 3 mendega igũrũ. Mũthe akĩũria mũriũ, mũriũ nĩkĩ kĩanunga? Baba ithagu nĩ kũhĩa. Ngai na nĩ ndĩrakũria ũtiaka na mũbaino. Rĩu manjirie kũruta mĩtwe nja merage andũ erai. Baba akamwĩra ndũmere mohore ng'ombe, ndũmere mohore ng'ombe. Rĩu arutagwo mũtwe, eheriai mbũri. Na wĩtĩkie mũndũ ũrũme akuaga na matanya rĩ, ona ndege yaringa thĩ tondũ andũ nĩmeherie mathirebu na makĩmakora. Mũthee augire atĩrĩrĩ, Nĩ ndamenya harĩa tũrahĩtirie. Tũrekĩrire betiri mbere.